Ugo to we tathie kikusta. Ugo tugeithio ture niki gwathire na mbere kanyitira ici. Hai. No uga maritwa ma. Gitagwo Kamau wa Mwangi wa Mbogo. Na muthenya wa Juma ri. Mwana witu ri ni ahurirwo akihurirwo haha turi na ha thutha ni undu wa ati ni akuire iria ria lita 5 wanyita akihurwo makimucoka makimuikia nja wa gate na nguo ciake kuria ararutaga wira makimuikia nja na nguo ciake wanyita ni ndahurirwo thimu ria ndokire kumuoya ri mundu ucio ndari mwega aratwarwo turamutwaraga tundu twamutwaraga tundu araregwo thibitari aregwo tundu thibitari ri aratwarwo Thika ri na ku araregwo kuratuika atwarwo ki Kenyatta Hospital muthuri uyu niwe wa mutwarire to ni ndambire kweherera wanyita na aria mamuragite ri ni manyitwo na meguku na ni pastor muragani ni pastor netagwo Kagunda ucio na muru wa nyina na nyina na mena kanitha yao no thigari ni cieka wega muno tondu ni cioka tondu maundu maria tukwenda gwika matingire monekana thaici wona ucio pastor ucio agararire maitho witu akimiagara agithi kuhuzia sadi na kiugo kia Ngai kiugite Ngai we mwenyewe oigire atiriri kiu ewe kwite ri ewe tari na hinya ri niwe batie kwamba kurumbuyo oigire atiriri ewe mwetigarite githaka-ini ri ni ambegirwo uguo we agararire thakame ya muito mamuhurite agatahika thakame githeri magathi kuhunjiria andu aria me muoyo ucio ti muhunjia muragani na ithuĩ kĩhoto gitũ nĩ tũrenda nĩkĩo andũ aya othe me haha rĩrĩ nĩ ituro rĩothe na harĩ o angĩ mekwendaga gũka no rĩu ũrĩa tũkwendaga gwĩka ithuĩ nĩ twagirio nĩ borithi na nĩ moka na ihenya mũno no tũtirĩ akenu na tirĩ mbere kũraga nĩ ahũrire mũrũ wa nyina agĩthũka mũtwe pastor ũcio pastor mũragani na makĩhithĩrĩra nĩ wanyita rĩu andũ aya othe o mũndũ no arute comment yake wera Mose bitu kamona uyu wera ni undu wa watukanirwo tani ndirenda tutaririo niki gwathire ukamwena uyu ira tutaririo ni atia gwathire no oragirwo na gukona tuti turamenya Ngai the wetu wiku ugo tutaririe kuria turi ututaririe ucio oragirwo no na niki gwathire maya ni ere ekajuke hakwa ri mundu uyu uragitwo ri ni my brother na my brother ri ona korwo ni oragirwo kihoto ndaragirwo kihoto tondu gutiri hindi ungiandika mundu wa wira wambe umwitie kibande giake no ucoke urege kumuriha umuhure tondu ni atwarithia no amutumairia atwarega tondu na ni kwauraga ndungimenya kana ni guitikana itekeire bara no oka atuirirwo cira ati iria ni kwendia endia tatwambiririe riri brother yaku ri andikitwo kwa Brandoni kwa bari ya Kang'ei guku kwa pastor Kagunda ituro letagwo ituro no ni thina ora ndinaguo wira wa gutwira ng'ombe na matura mamwandikaga ona tutire tuigwa muthenya ona mwe mamwikite uru no riu riri rakinyire ati ni matuika ni mamuoya ati tondu natwara iria ringi na no konirita no tathiaga kiugo kama ng'ombe iria rigaitekaga ungitura atia mundu cira ati na biro yake taru thaa ici ni 630 thaa ici Kenyatta thaa ici niguo ndirahurirwo ni my brother nikuo mariri na ni ciringi 200 tu nimo mwana ucio akua ri uracia twina ruo ruhana atia twina ruo runene muno na kihoto kia muito witu ni gikuonekana na tutiri na thina na ati kuga tutigucina mucii wao tutiri na mata na mucii wao ta kihoto kia bwana witu kionekane ona ni ndera Ngai gutikahetia mundu ugucina mucii wao na mekwihingirite nyumba to ni maramenya uguo mekite na kibande giake kineano ni getha tugahate kuriha sina sa tondu riri ona ndiraigwa by the way ona ndiratuteithia aiko tugiri turigithikaga andu ni undu wa sina sa ri na iria ri tukurora ku
tukurora twetero kihoto kia mwana witu na ociaci haha ni aramenya ndeto icio ni macio ona kopro wa ituro ni acio thiko ithato mundu aturite AICU na gutire mundu ona mathirikari iri yaka kwa tutinathia hau ri matingiokire na ni ugo ni hongo kinyia kahuritwo ri Sade Juma hwaine twamuonaga utuko wa Sade rocine niguo twamuonaga niguo ahuritwo Juma twamuonaga Sade rocine nacio maretwo ni ahunjia maramwagarara hau ona sua ni mundu ri takiugaga kaimwe mundu wanyu muhunjia uguo tigera nini na kia witu etagwo gicini Brandon no Brandon ri no ramwandikite nwanyita uguo no authority maitho aho te Brandon Karanja ucio no kekaga ucio no mwa wa mwandikite ni muri wa kuu no tondu ena mbia ri aenda gukirira horo riku akubike nwanyita tukune ko ithui tutirenda mbia ithui ukawarie niĩ mwenyewe ri niĩ twoire maitho haha ngimutwa thika mwanake ucio aretwo atia ndiraigua maitho muito muito ukimutwa thika tomutwa thika ri akiregwo nundu wa mbica tugitumwo Kenyatta Kenyatta twarire nake throughout the day ni ndainukage ira rucini riu ri ni no nyende muno korwo thirikari ya twinayo for this time no matuteithie turumire kihoto kia mwana witu tondu is my neighbor na ni mundu nyendete 1 2 3 tutethanagia ki tumaira na ndu ni no nyende kihoto kirumirirwo mundu ucio manyitwo kana either guku no tucine for one no tutirenda kuoya moko tutirenda kuoya watho moko-ini ma no kihoto kirumirirwo na mwira ya rino ora ni turagithi na mbere na guku ni gatundu kundu gwitagwo ituro na ni kuria mwanake ugitagwo Francis Gicini akorirwo agikihurwo ahurwo ndakwire hau koguo hindi wagaragwo hau ndakite ati we kwenda kuga atia ndwarie ukawaria nitake mobio kawaria aya ni gwenda kuga atiriri bai mutige mundu uyu ri mundu aratura kundu guku na ni aikarite guku miaka yothe na matiga muhurite ringi ri koguo ni kumuraga mamuragire kumuraga marenda kumuraga simple ndu wa iria ona ni singithata yo mena gibande ndio mamura tukwenda tuheo kihoto kia mwana witu tondu ngina kibande ni mamutunyire na neo mbia ciake ngiri mwamenyire na kikana ni wira uriku mwari naguo ati nio mamuhurire tondu ariri thakame ri ime taketine ngina kwao mucii na nguo ciarä kå u kwao mucii na tiria mbere na gitumi gia kumahura mwamenyire na ki kana gitumi kiari ki ni iria rita ithano niatwaraga iria riu iria riu ri ndakinyirie aima iria ni anyitwo iria rita ithano tucokerie mundu witu muoyo tukuriha thaa ici akoti uguo twe watho moko-ini ucio ahuritwo rupiru kana mundu utauneketini ziweke ciekere Ndio atiriri tondu OCS me haha ri marega kuruta 1 2 3 twina OCS na twina sifu mara tuteithia naki si waende no ramwandikite mwanake ucio Brandon Brandon waweru mwanake wa mucii uria Brandon weka events ucio ramwandikite
muthige no we ndarakiri guku Nani na kira thogara. Noni atu. Atukora thibitari na ria mokire akira thibitari. Agioka akirora murwaru. Agicoka agithii. Agitura ni gututumira mbia cia bisa. Ndatumire. Na akihoria thimu Sunday. Ndakwira uma uria ni ndatwarite maitho. Joseph Gicini ni ndamutwarite thibitari. Githii twari go Kenyatta ri tukimuna thimu ni muteja. Riu ri wakinya hau ri ithiti twike 1 2 3 Riu ri atiriri ni ngiuma ira Kenyatta ira rucini ngiuma Kenyatta ni ndareire ku ngiuma rucini ri ngiuma ira rucini kinya biru yothe marugamirire wasimamie kila kitu thirikari kihoto mundu atuika twero ni OCS mundu akua process ni gwambagiriria tuguthika muito no kihoto kia muito ona thirima no kinya tugukiona of course tutikwenda maturihe ati matugure ithanduka na maturihe no mendirie migunda maikare matari kindu kana mathie magathamanie na njera mbona ni akina mbia ithe matiaragia no ria na no gucia kiria anti ugwa acio ni akiregua retua ni nake ni ekugia giki rita ni ekugia kana twambe tukaria ng'ombe thaici tondu ndubatie guka gutuhenia ati ni ugutuma mbia ithuĩ twĩ thibitari tweteire mbia ikorwo tutiari na mbia koguo mundu ucio Francis Gicini angiahurirwo mbica no nyita no rukorwo twehokaga uyu ithuĩ twahuririe mbia ciitũ tugika atia nigetha mundu witũ twike atia tuhonokie muoyo uyu na niguo utanahonoka no Ngai amuteithie hari ari Ngai amuteithie hari ari ni ndikorio ndu ni maugire nio mamuhurire akirio wira ni uraimba ona nyina newe muruthi na ciuga ciake cia kanua ati wa weru na ucio ngeta gwata Brandoni na Kang'ei ninyi mwandehera thina uyu ninyi mwandehera thina uyu ni moe Niki funda haha ni justice haha ona TV haha ni justice na mwa oiga atia aigire Kagunda na waweru nini mwarehera maundu maya nie mutumia wa Ndiko akirithamo mutwe na akiuga mbu togu ni tondu ni moe ugo kihoto kia Gicini ri ki moko-ini mao na nio moyo uria mekire na ni turakienda na tutirenda mbia yutina matana mbia tondu thaicio ri thaici turahuthira ciringi 600 ma 13 na tutire turonio nginya ona mwiri wake no biru irandiko etungikiaga mbia icio ni tukuonio tutikuonio nao mana ngima mararuga makiriaga no tumarehere kiimba kiu haha twagira no tumarehere haha twagira no tumarehere haha muci hao tuone na megwikana tarainie na wega ta akiri cousin yakwa he is my cousin nikio ndina maturo maingi uguo ni na matune kibande tari na mutumia uyu onake ni muture muno ndukwaria no we na maturo maingi muno nake no riu ri na riu mothe mukumite gwika atia tukwendaga kumenya kihoto gitu na mamenye ni turamenye nio maramuragire nwanyita tondu gutiri mundu munyite ona omwe kuma hindi iyo na nikio ona ya moka nigetha meke atia manyitane kwanyitanwo muthi riu ni thaici manyitwo kwanyitwo nyina na pastor ucio muici muragani na muka wanyita no heka mwega tigarite heka mekuhigite nyumba othe heka rinduge heka hege kuria thukuru ya muthurumbi no na gutwenda tukoe kaginyako kamuhurio ka mwana kariho ona ko kau kahe kwanja tiga uguo kau ariko karingire mutwe haha hutio Jina ni Gojeni tuongee pamoja. Leo ni jitao mwathi ucio mwanake mutumia wako amwitaka niĩ nĩ ndambire gũkinya tũgĩkora mwana ũcio no kamũrakĩenda nyanĩre atĩa ahũrĩirwo kũu akagucio kaigwo ha rĩu ũyũ pastor agĩthiĩ kũhunjia atagarire mwana ũcio hau
Kiu nä kä ndå kä mwe gä atåmire ndakaru nä ndiathire kanitha ĩni Amũtigire hau akomete. ĩni agĩthiĩ kũhunjia ĩni No tu no nĩwe wamũhũrĩte. akĩhũrĩirwo kũu na akaigwo haha bara ĩni Thengiũ mũno mũrũ nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tũgetha twaranĩrie na bamĩrĩ nĩgetha ona tũmenye mangĩkĩenda tũgũikara thĩ twaranĩrie na rĩngĩ nĩ arĩ na aciari nĩ ana aciari mwanake ũyũ rĩu ona nĩ manyitwo brother yake kana sister yake harusi ukaruse nĩ mũtumia wake ukaruse warie ũgũtwĩra rĩtwa no twĩre ũcio nũ harĩ we. Okay, he marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Nũngari na ũcio ũkuĩte Francis Gĩcini nĩ ndĩmũciarĩte nĩ ndĩ kana kanini ka kĩndũ 7 years na rĩu nĩ nderigwo ngũmwanjia atĩa ngũmũtarĩria ũrĩa baba wao arakĩkuire rĩu ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno na no nyende kĩhoto gĩake kĩonekane. Rĩu wendetwo nĩ wamenyire atĩa kana waiguire atĩa? Nĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo atĩ Lucy nĩ ũramenya mũthuri guo harĩa akomete ngĩmwĩra ndiumenyete toka ũmuone nĩgetha tũmenye nĩ atĩa next niĩ ngĩremwo gũka ndiokire no nĩ ndĩrabuatagĩrĩra through thimũ-inĩ makanjĩra ũrĩa kũrathiĩ rĩu atwarwo thĩ kahũrwo mbica gĩtuĩka thiĩ Kenyatta ngĩbuatĩrĩra ngĩrwo kũringana na ũrĩa agũthĩtwo mũtwe rĩ no nginya operation after operation rĩu tũrakĩigua ndakĩrĩ ho. Rĩu nĩ aya matiranyitĩtwo arĩa mekire gĩko gĩkĩ nĩ tũramamenya nĩ mũrageretie gũkinyĩra manyitwo nĩ kwa ripotirwo no gũtibangĩte na indo ciothe ona nĩ inyuĩ hatarĩ thaa ici nĩ kwa ripotĩtwo na ũndũ ũcio ũgatuĩka nĩ kũrũmĩrĩrwo no ithuĩ tũtironete any action rĩu nĩkĩo tũkiugire ithuothe tũkiumĩra andũ Itũũrũ tũkĩmenye mũndũ ũyũ pastor ũyũ ũreta pastor rĩ maguta mau rĩ nĩ ma pastor kana nĩ makũragana tũkĩmenye kana akĩhunjagĩria andũ kana akĩhunjagĩria ciimba ahunjagĩria andũ kana ciimba rĩu nĩguo tũrakĩenda gũkĩmenya gakũrageretie kũhithĩrĩrwo hau tũtingĩmenya kana nĩ kũhithĩrĩrwo no menya rĩu ithuĩ twĩ gũkũ icagi-inĩ no tũhenio he ũndũ ũrathiĩ na mbere na tũtiũĩ rĩu nĩ tũrendaga kũmenya ũndũ ũcio ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere atĩa. Rĩu thaa ici brother ũcio mwanake ũcio ekũ mwĩrĩ wĩkũ? Mwĩrĩ ũrĩ o Kenyatta no ũcio pastor nĩ akĩiyĩrwo nĩ thigari gũkũ mũciĩ. Nĩkuo ũrahurũkĩire ndambire kũhurũka hau akĩo ndakuĩte ndakuĩte arahurũkĩire Kenyatta ira ũtukũ. Sawa sawa, thengiũ mũno na nĩ pole sana. Asante. Niĩ ta Karanja wa Gatũa na aruta wĩra gwa Chuma Moto TV. Nĩ tũrathiĩ hau ona mbica icio nĩtũgwĩkĩra ngũgũikĩria nema ndĩna namba yaku andĩka namba yakwa nĩũkũthikĩria ndĩkĩrĩ nayo nĩtio tũkũragia nayo tũkũragia nayo thikĩria nayo ũkawarie ithuĩ tũrĩ arakaru mũthenya ũmũthĩ tũgũkĩte gwetha kĩhoto. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ani mwena wa kuma Itũũrũ na tũgũkĩte gwetha kĩhoto nĩ tondũ mũndũ ũcio mũthenya wa Saturday nĩtwaiguire nĩ oragirwo na mũthenya wa Sunday agĩtwarwo thibitarĩ akĩregwo kũrĩa Rebabae agĩtwarwo mwena wa Thĩka na rĩu tũrerirwo mũthenya wa rũciinĩ nĩ atuĩkire wa kũhurũka rĩu tũgũkĩte gwetha kĩhoto na nĩkĩo tũrũrũnganire tũmenye pastor ũyũ nũ ũkire kũragana atĩ aroragana acoke akagarare mũndũ ũcio oragĩte atĩ athiĩ akahunjie nĩkĩ kĩu athiĩ kũhunjia nĩkĩo tũkire gwetha kĩhoto na kamũtana kĩrũrũngana maitho witũ
Gei muciĩ muone. Tũrũnganire ithuĩ. Kwĩna kĩ kũu? Thiĩ wone. Tigũthiĩ, thiĩ wone we. Acio no mekũhingĩrĩra nyũmba tondũ nĩ maramenya ũrĩa mekĩte. Yes. Tũthiĩ nyũmba. Tũthiĩ ikuo. Sawa sawa, mwĩrore ka tũthi kũrĩa mũciĩ tondũ gũkĩhuana. Comrade power! Comrade power! Itũũra nĩ kwetu! Itũũra nĩ kwetu! Tũtikũragĩrwo mũndũ ũngĩ! Ona rĩ! Nĩ twarega! Athikũ na mapasta makũragana! Mapasta magũthũkĩria arĩa angĩ marĩtwa. Handũ marute wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Mararuta wĩra wa mwĩrĩ na thakame na roho wao wa ngoma. Tũkona kũmenya maguta maka nĩ ma Ngai kana maguta ma tawa maitĩrĩirio. Na nĩ Comrade Power. Twambate kũrĩa mũciĩ, tũgeke tũkoni. Tũthiĩ kĩrĩa? Wenda ciũria cigana? Wenda cigana? Oya wenda 50. Ũkwenda twambie na kĩũria kĩrĩkũ? Tena anza. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Samson Kimani Mungai. Karege nini mbaya. Wĩ waku? Ndĩ wa gũkũ Ituro na ndĩ neighbor yake. Neighbor yau? Ya ũyũ mũragani. Karĩ kĩ? Akĩũragana we ndũiguire makĩhũra mwanake ũngĩ tondũ nĩ neighbor. Ndarĩ mũrĩu hingo ĩyo. Nĩkĩ? Ndikwenda kĩngĩ. Ũkangũria kĩa mũico. Ona pasta. Kora kasini. Sini behia. Sini timo ndo sisio tani Ngai. Akasa horo tani. Na kamera Yesu. Tana kamera. Amor da área. No. Sina ne kai no ro siare. Dai no sono ne kai. Odi ke yaro ka ke. No ko hora ke sini me so ma ta ko. Kai so ne ka hu. Hora so ne no ati re tane kai. Ani oru. Tũtirenda ũmaramari ũcio. Nikataka kidwari. Ada suka na hapa. Sina na kanina kidwari. Sina kota na Mungu pata kusema pariki. Ongea Kiswahili. Sasa sina kidwari. Sina koja kula kisini. Maidogo matako. Kidwari hanini? Sina na hapa kiduri kasina hapa. Sina kusana kidwari. Kusokoda na pena iko. Sina Mungu. Sina katika na Mungu seka hapa. Sina kana kwa akagini ya hau. Ana kwa gĩthũngũ. Akagini ya hau. Ona hanini. Na gĩtũ akĩmwĩra nĩ pole sana na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra maũndũ mothe process yothe gũkorwo gĩthiĩ na mbere. Okorwo andũ acio nĩ megũkinya igoti-inĩ tũgũkorwo kũu igoti-inĩ nĩgetha tũtigĩrĩre na ithuĩ kĩhoto nĩ gĩakorwo gĩkĩonekana kĩa mũndũ kĩũĩkaine ta Francis. ararega kwaria. Wĩra mũnene ũkĩra ũrĩa mũrage. Aya. Wakomenya. Angĩkorwo cibũndararia rĩ. Sisi tuko cibũndararia. Sisi tuko wapi? Kuko nĩ wana tũreka rĩu haha. Ani ndo tũrakia. Nĩ sawa sawa mwĩrore tũgũthiĩ na mbere tũkũmenyithagia ũrĩa wothe kũrathiĩ.
angĩkorwo anene aitũ matiratwarĩrĩria Oroyo no nduraria ndirikiria ndirioni aria wika Usako ugiteire kuri sipo ndararia ucici hari ndararia neguo ithu no gutira tukiana bucene o kwaria tu o kwaria tu o kwaria tu niye sipo no giathie Eko sipo ndararia ri Eni, eko de kweli ngodia thiere. Dokoe, kaoni Kamali kwero Como idio tutina bata na mathi moeka mundu kau aikosi fotararia ri ociaci ndararia ri ndenda kwaria ri ne hari edio kwaria ni matiraria na mumere halo na mumere magakoria na ithuĩ kana mweke atia tafanya tutiraima mothe nĩ mande na mundu na kiatu kia maitho no ikionekana kujira majini mimi niko home ai ndiye sipo kaya kwaria ni mwake na ni gwake na ni gwake na matikanyitara su matikanyitara su yainoka tokere mosi nasibo giturathi ugira winuka na kuona we kwanyu no kugira inuka kugira wako na we kwanyu na yage kuinuka alero twali Kasifueho ora wani sifu eha kale akwani usiesi hali ya gari kwa ndo sio watu kubate kama tokale metoke Yes, erore akiku start video turera tuthie hau muciini kurakirikana aikari guku ni magũkinyete kuu na magĩthũkangia indo nĩkĩo turakera tũgĩkinye kuu tukione ũrĩa gũkĩhana nĩgũkĩona maabitha a borithi nĩ aingĩ mũno gũkũ tuthie tuone na tũgakiuga ithuĩ tũrenda kĩhoto kĩa mwanake ũyũ gũkorwo gĩkĩoneka kĩhoto nĩ kĩoneke angĩkorwo hena andũ maramũragire rĩ kĩndũ kĩũru ta kũhũra mũndũ nginya mũkamũraga
That's so bad. Mundu atagikorwo oraganite ni mundu njuga arabati gutura na uria ungi kungiuraga mundu. O Ngai. Gani tukaye tokire mwiro ri ithe no guthie turathie. Razi ni hana na andu. Oh. Ogate. Kolai. Madese taginya itagi. Imagine. Oh, mwiro ni kuko ni mara gukinyete. Oh. Sawa. Sawa. Mwirori wa Kikuyu Star TV uyu niguo muingi uria kuihuirio ni matokoya magitiga magika guku ni mucii nigukiona nginya icicio ni cikihurangitwo no ngina itangi mwiroreri giko giki magithecete nginya itangi kana ringi riguithitio kuno akiona gukuria gukihurangitwo na hena ringi ngari tiuma na mai tiuma na mai ngwiteka uguo maundu makihana o ta uguo. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV uguo niguo maundu makihana kuma guku mwena wa Gatundu itura ria Ituro na ni kuria mwanake uria ukuikaine ta Muitu aragikorwo akihurwo na kuringana na ikaria guku maragikiugire ati arakihurirwo ni undu wa iria na thutha ucio aragikorwo agikihuruka na haria marakimuhurire ni pastor hamwe na brother yake koguo uguo niguo maundu makihana.